toria ari mutugo itena riri tukoragwo tukinyita ogeni mugeni wito nigetha tukaraniria nake tugateretanga tukamenya uria ekite gicigo-ini giake na muthenya wa umuthi twina mheshimiwa Priscilla Nyokabi kuma kuria mwena wa Nyeri. Thengio muno, karibu. Asante. Twakena muno niwe gucera ni wega na wikinyia thiini wa studio cia Inooro TV. Andu Nyeri ni makoretwo makiuga muno ni mekwenda gukuona ari niwe kawega ni kugikinya hi twambe tukumenye marito mako. Na ni jokie gatho ni kujita guku Inooro jitago Priscilla Nyokabi wa Kanyua witu ni kuria Karima Uthaya kuria jerirwo na ngahika ngagicoka ngathurwo Nyeri county na ngathurwo na kura nyingi no nducokagiria andu aitu ngatho no ngatho nyingi ndi cia wira kuma hau ku bunge gikoragwo ndi wakiri na guthoma so ngoragwo ndi vice chair wa Justice and Legal Affairs Committee na ni ngoragwo committee ya house business na committee ya budget no turahoya coke aria turakiri members that committee ngiri wa TNA mrengo wa Jubilee Demokristo nyerete mufira ndi muciari atiri handu ndatigia andu cio ni mwega hau mufira ni hega tukurora tondu na ithio guku kwa Inooro twelete mufira muno tukumenya wa timu ya mwena uriku na riu hihi ugithie githurano-ini kana riria weciririe no urugame Nyeri no thurwo ri na muno ukorwo ugithurwo wita murugamiriri wa timu ri ni maundu mariko hihi weciragia ogwikira andu a Nyeri? Ni ndarugamite na maundu maingi nie ndari wakiri wa gutetera andu aria matari besha kuria kituo cha sheria no gitetera andu matari besha ni ndonete uria watho umahatagiriria muno na ni ndonete katiba njeru ni yagiuka na katiba njeru yari na ciraniro njega muno na muno githomo kiraniro gia githomo na kiraniro kia mai na kiraniro kia muturire mwega ketuge wa bururi bitu riu nie ngirugama ndambire kurugama na maundu meri muno wa mbere mai county itu ya Nyeri ni county ya urimi na ni county water tower na ni water tower guku Kenya ni ithano na ithio Nyeri turi igiri ya Mount Kenya ni ya Abadia so mai ni ndendaga muno kurugama namo na ni ndoi project nyingi cia mai kuria gwitu Nyeri itagikoretwo ikirika ithio tugikura tutuire twi mega dam cia Kieni no iguka so mai ni ndarugamaga namo muno na mai ndarugamanaga namo ta part ya health Nyeri ni diabetes ni tuthikete andu aingi ni undu wa diabetes gutire family nyingi kuria gwitu Nyeri itari murimu wa shukari na murimu wa cancer uwo wima wa mwiri ndarugamaga naguo muno kuma hau kindu ndarugamanaga nakio muno ni githomo ningi kuria gwitu ngirugama ni ndendaga Nyeri ikagia thauti Nairobi ati mundu uria tugutuma guku Nairobi na abunge aria tugutuma ni mari hotaga kuruira Nyeri itu uria kwagirire so na ngithura kamiti iria nguthie ndaruraga kamiti iria ingiteithia county itu ya Nyeri ngikiguithia andu county yothe ngiamba ngithi nomination ya TNA ngihotana nomination ya TNA na kura 74 ngicoka ngigithie githurano giki kingi ngihotana na kura 216 na andu Nyeri magitikira guthura muno ni ndathuritwo ta president kura iria nyingi Nyeri ciari cia president Uhuru Kenyatta mundu wa keri hari kuingihia kura ari Nyokabi Nyokabi akirira andu a Nyeri ciraniro nyingi muno iria atahingitie nginyania na ihinda riri kana kuri uhingitie ni kuri hingitie kwanza cia mai ni tuhingitie muno damu ici cia Kieni icio tuciruagira ta Nyeri leaders ithuo na damu cia Kieni tucietaga flagship project cia Jubilee kuria gwitu Nyeri county riu icio kuma governor ginya senator ginya aheshimiwa ona tariu president arari kuo turai na giikaro ithuothe kuma senator witu ginya deputy governor na ithuothe turakayago damu cia Kieni na riu ona mheshimiwa witu waku na Kenya tongoretie ketuge damu icio ni iguka no nie hakwa ni jokete garugama na mai mangi ma project ya Birere kuria mwena wa Kieni garugama na project egi twitaga NGK Jogwine Gitero Kafati iyo nayo ni turaka damu nene muno garugama na project etagwo Simbara Kamatogu hau Muiga nayo ni turaka itagi inene kuria Meiri boda itu guthie mwena wa Kirinyaga tugwitaga Meiri kia wa iguru project iyo nayo ni tumihete itagi hari project egi kia wa garu na guku gwitu Uthaya iyo nayo ni tumihete besha na hari project eno twitaga Mathira Community Water mheshimiwa Weru wa Mathira nani tukoragwo turi ndo budget committee so besha ici ciguthie kere Mukuyu na Konyu ward mai macio maguthie ward igiri kuria Mathira tuciruire hamwe kuria budget committee na niona nini ndakebite guthie budget bere koguo ni besha turuire muno so Mathira nayo ni kugia mai na niyo Mathira ona marauta mayo gura kuria Tetu mai Mathira maji aguka andu Tetu nao makiuria i project itu iriha tugicoko ithua heshimiwa hamwe riu na mheshimiwa Tetu githiji turaruira mai metagwo Kaigonji aguthi water project iyo nayo ni ikunyuo kuria Tetu mwena wa aguthi na mwena uyu wa ward etagwo wa Magana dina nyingi ketuge alafu dio
harakati icio cia mai ngemenya thukuru citu itire matagi our primary schools itire matagi mai ma thukuru no thina in fact ciana nyingi ikuaga bagi mwena umwe na igagikua kafuyo ka mai kuma hau besha iria ciatigarire hari project cia mai tugicitwara hari water tanks cia thukuru na nituhete thukuru makiria ma 40 matagi kuria gwitu Nyeri County shukuru cia Mathira shukuru cia Kieni shukuru cia Tetu shukuru cia Thaya twagayanirie constituency citu ciothe tukahe Konyu ward kuria Mathira tukihe Kirimu Kuyu kuria Mathira guku Tetu turaheana kuwa Magana kuria Thaya turaheana Karima na muthi ona Nira o riu Friday turaheana Kaitangi ringi Ngaru thukuru mwena wa githomo naguo njuge nie kwanza tondu ndarugamire ni gukorwo na githomo kiu nakio ni tukoretwo tukirwa na Nyeri turenda ciana citu ciothe ikauma primary igathie secondary na igathie technical institutes ici iragia ko ni thirikari itu ya Jubilee so hari thukuru cia secondary nie ndina project thukuru inyanya dormitory kuria Karima boys ya 10 million dormitory kuria Gataragwa girls Kieni ya 10 million irathi jega muno guku Muruguru girls Nyeri town ya 5 million administration block wa Mutitu secondary 2.5 million weke tuge wirani kirege utumete juge ugo netor kuria ndo ingi maandikite ha makauga gutiri undu wikite ndoge makauria Tetu ureka atia ona kwa mwamero horoshi wa mai macio makaigoji gwiciria na ntondo niguonete heka reflect ga kuguonete gakoni maundu maria ureka hihi gwiciria no ni wega gakionwo ni andu gwaku magakimenya maundu maria ureka getha hi magatiga kwandika ati matikuonaga ni tukumenegera kuri andu aingi marauga thengiu muno muheshimwa maundu maingi wikite nitukenetio muno turacokia ngatho ni undu wa icagi kuheo title no hari amwe matanona to muhoya mugerie muno maheo ni gatimu kuma Nyeri town ward ya Gatatu kuri hihi muheanire ucio wa title uhana atia kuri andu marona kaga matiko heo tondu hihi matinaruta kanyamu hihi asha gutiri na ugumani uhoro-ini ucio wa kuheana title kuria gwitu Nyeri ni gwatigirwo colonial villages icagi tucitaga icagi nyingi muno na riri president arokite ni kumakarama kire kuigua ati kuma hindi ya wiyathi 19 miaka 52 years andu matuyo icagi riu no nginya icagi icio irorwo na nitukoretwo tukirwa muno icagi icio irorwo solution imwe ya icagi icio ni kuhe andu title mundu hari ari ako hake ni ha guthimika akaheo title na niwe nyumba icio ngiona andu maikaraga nyumba etari njake wega ungihe mundu ucio title ni akuyakira ungihe mundu ucio title kaburoti kagu na kali kanini no akuruta wira nako so acio nio makwamba maheo title no tondu icagi ici ni nyingire wikehetwo in phases ewe ya marabire kuheo ni phase 1 minister wa migunda ni agucoka ukiheane phase 2 na no aricoka ukiheane phase 3 no oho no turera thirikari na muno minister wa migunda CS Kaimenyi magure mugunda andu aria matari migunda hindi ya thirikari ya Mugathe Kibaki ni magurirwo mugunda kuria Solio na andu amwe magituika akurisetwo kuria Solio na hiyo tumetaga Solio 1 riu minister turamwira agure mugunda ungi wa Solio 2 tondu migunda yo ndiagithirire ya Solio na aria mataukona mugunda akorwa akimarisetwo kuria na rita riri riu arore endaga kihe ningi andu matakiagirire heo aria andu a colonial villages na nitukoragwo na forest evictees riu kuri andu maherio Mutitu na guku kia Ndongoro ona ono mende makaruru eta hau kuri andu nao maheanite migunda yao nigetha public projects ikorwo igiakwo bara ikorwo ikinenehio kana thukuru ikorwo igiakwo acio nao no mende kurorwo no andu aria aingi mena thina ni aya colonial villages na ngirikiriria hau andu acio matakire na migunda ni turi tu slums na ithu ni taturi kibira itu kuria Nyeri tumitaga Majengo na Kiawara na kuria Wetemere kuna no twende gwikwa slum upgrading o mareka kibira magatheria magaka thukuru magaka clinic makarehe services no twende ona ithu tukorwo tugithondekerwo maundu ta macio kuria gwitu kuria kukiri na slums le muheshimwa ekugate no twende twikirwo ri hi kuri ihoya mutumite gwe thirikari tutumite ona ni tushirite muno ithu turae na munyaka muno tatongoria Nyeri riri president arari Sagana State Lodge ni atuheire giikaro kinene muno kia mathaa ta matatu na ministers akiothe minister wa mai minister wa fara minister wa migunda minister wa ugima wa mwiri minister wa maundu ma youth na agenda tondu ningi maundu ma youth na agenda na mukuri Nyeri no makiri maingi na muno mutaratara uyu wa 30% na keitu na iretu no mende makaheo mawira yeta riu project ishire kwa koni chaka market irakwo na kesho makaheo mawira kuwa koni farata ici turauga igiakwo anake makaheo wira riu horocio wa 30% naguo nitukoretwo tukiurora muno so atureheire ministers akiothe
tugishira ona memorandum ni gukite nayo andu matikone tari ngano turaheana ngano cia marimu president witu tukimuhe memorandum twameyandikite constituency by constituency Nyeri town o constituency ito ya Nyeri yetetie maundu matatu main mathina ndoi makire maingi no thirikari ndingikihota mathina mothe riu kuma kieni ni mai na bara kieni gitukoragwo na maundu mangi na githomo guku nakuo Mukurweini ni thibitari ya Mukurweini koragwo ile level 4 iyo nayo ni kwenda mashini iciroka cia cancer mashini cia diabetes na mashini cia MRI nigetha gikorwo andu matige guka Kenyatta mundu warwara kana guthie kuria PGH na bara ku nakuo ni kuri bara tariu ni tuli bara imwe itu ya Nyeri na Mukurweini mwena wa Nyeri ni muriku no riu mwena wa Mukurweini ni mutigaru ako ni mwena wa Atetu ni maugaga uhoro wao muno acio ni mai muno damu na mai macio tukugite makaigoji na bara na hari kiganda kia thamaki na kio gia tigire gitari kiambiriria kiu na kintu kwenda kiambiriria so maundu maya mothe ni tuhete munene tugashira na tukaheo ginya date ego na munene agiuka March arauga arenda riu guthie kuhingura ako ni Karatina market akore rede kuo kia hingure ako ni thibitari yo thaya kore rede kuo kia hingure igwa wa gweta hari indo icio kana matanya maria mungenda maundu maria mungenda mahingirio andu Nyeri kahua na macani na dresiria kahua na macani niguo munyiginyigi wa andu Nyeri kiu nikio kindu kiria mariagira hau niho mathomithagiria ciana niho maundu mothe hihi ni kwaga mwagire gwiciria horo wao kana no kunyarara oro acha kwari na mishemanio iri mushemanio wa muthenya wa mbere wari wa Mount Kenya the whole Central Kenya region na county ciothe ni cietitwo icio cia Central Kenya ginya riu Naikuru na Laikipia no muno citu Nyeri Nyandarua Murang'a Kiambu na ni gukora county icio ciothe thina wa kahua ni thina common kahua kaini gakuragio Murang'ani gakuragio Kiambu so muthenya wa mushemanio cio ndwashirire muno uhoro wa kahua no na mushemanio witu wa atongoria Nyeri uhoro wa kahua wariho na muno mwena uyu wotha ya tondu twina uthaya coffee society riu ni reka milling na muheshimiwa witu ni aramigurire roaster ni gukorwo ri wiki roast kahua no twende makorwo magiteithio ni thirikari na njira ya mwanya nigetha magie warehouse na president arawire ni aguthondeka task force ya andu na ni akuhe Nyeri giti kimwe nigetha maundu maya ma kahua mashirwo ni tukwenda kahua gacoke haria kari andu kahua ni kariditie andu muno no na tulio kuona twagitagia indo ta fertilizer kariu kuri fertilizer eno ya bei ya thi kuri mwaka mamigurite na 2,600 iyo fertilizer kwa arimi aitu no mabe maheo iyo nayo no iteithie ako ni woishi ni we kahua nako ni kali woishi muno hede ya season twambe tukiheo security hede ya season ako ni ta coffee society yo thaya irahota gukemil no emile leginya constituency shigi nacio na muno atuhingurire thoko ati kahua gaitu gakorwo gagikigurwo na bei njega na kagurwo na bei njega atiga keiwo tondu kugurwo ni gakiguragwo gakigurwo na besha njega na besha icio ikinyire murimi nigucia kwa hindi kahua gegukinya kerugamie na andu nginya ria hihi mamunyire kahua mageka maundu mangi mageciria ni wega kuhanda kahua ni ndirona uguo tondu kahua ketuge ni gathinitie bururi witu na nie ni ndiraigua ngicokia ngatho muno ati riu president araugire ni nie ngutongoria mathina maya ma kahua ni we ogwika coffee sector reforms na riu maundu mambiririo at presidential level ndigwiciria kuri wabici ingi riu tungia guteithikira haho na gutikiriga handu hangi tugateithikira riu maundu maya makinyire munene wa bururi witu na agetikira ati maundu ma kahua ni akurora na niwe akurora kahua na industry niwe kuria gwitu na ku central industry imwe ni cia kihingirwo teno ya Limuru ya plants ya bacon na ingi cia kirikuo textile riu akirora icio cia hingirwo aturorere nginya kahua na tagwitu kahua angirora ona thina wa njohi no uthire tondu anake ingi na athuri ingi ma hau ha njohi no tugucoka ni njohi ni twende cokereine no tukorora hau no tuge hau ukuragia rire ketuge andu aitu matikamunye kahua ketuge na mwihoko ati riu tondu president ni aretikirije kutongoria horo uyu na ni maundu ni mararorwo ona kuria bunge ni arauga ko ni watho wina thina watho ucio turegerie tondu mawatho mamwe twaiturire na muno maria ma mkoloni ati kahua ni gakuno ndungi kamunya kahua ni gakuno ndungi gathia kahua ni gakuno ndungi hingura duka ya kahua mathina macio mawatho macio kono marigere no hakorwo hari hega he mundu arika message haha na rauga ati wedu onekaga ona mundu angiuka wabici yaku ndangekuona na ona ni eragwo ndori kuona wikuo na makeria muno thiini wa wabici yaku andikite andu anyu undu ucio hihi ni wama ekejoki kiuria kiu na atiriri wa mbere Nyeri ni nene muno Nyeri ikoragwo yumite Kagosho wa muhaka witu na Kirinyaga
igathie mwena uyu wa muhaka witu na Murang'a kuria Shiga, igathie na kuria Garingiro muhaka witu na Nyandarua, igathie Gakawa muhaka witu na Nanyukie, na igathie kundu kwarie wereke tuge county na ni constituency ithathatu eke tuge ni twaheirwo kundu kwarie muno gwa kuruta wira. Ithuĩ turita women representative riu ugigakiuma Mathira Kagosho no urithio thaya no urithie kuria kungi riu rimwe na rimwe andu no makiage gukuona no njuge ni ako kuri mundu ucerete county ko atongoria no mathimirwo no uthiete county no kundu kuria kuingi ndigetia na bemwe kana igire na haha ofisi yakwa ni ngoragwo ofisi Mondays tondu niyo tutagithia bunge ni kendo itu ni wega magakimenya ungituma muheshimu mutumaga guku nigetha ataheindo riu mbeca ici turauga cia mai itingioneka ungikorwo wikaraga gicagi ungiikaraga gicagi nawe na guku riria budget iragayanwo igo igithie Mombatha iria ingi ithie Githumo iria ingi igithie na guku Rift Valley riu no nginya ukorwo ri guku aca hautima nyandikite andu anyiri andu angi mangikiruta wira tutikiheagwo andu aingi akwandika mundu aheagwo andu anini makumuteithia wira angiandikite andu anyiri na ngakiandika atimia na athuri amwe mwana mationaga athuri kaingĩ na ofisi yakwa huragirwo ati nyandikite atimia athuri aria mari kuo mationekaga na hi maroro makoneka no arorera rumwe na Nyokabi au ndirenda kwaria muno andu anyiri na mundu andikaga andu anyiri andu maukihota wira na twakihetwo iteni iyo tuitia kiri nyingi cia kwandikana na riu weta murugamiriri wa atumia although uhoro ucio ni njui ni uthiaga andu makawonyita hihi na njereria utari makona ta murugamiriri wa atumia tari wa kurugamirira maundu ma atumia na ni njui ni mandurugamagiriro atumia theri no hihi ni kitu gitumaga kaingi tukaigua o atumia Nyeri mekire mahurire athuri atumia Nyeri mekire nitwitio the no niki kaundu kau keyumiritie muno makiria na ne matukona undu ucio wa mbere ona ni nywe andu atangathi amohoro mukaumiritie na mugakaumirie na njira njuru mukahana tuoneke tari ithuothe no njuge mutimia wa Nyeri ni mutimia we kuiga mucii wake na micii itu ni micii mirugamu na micii ikarite wega no ni undu wa atimia itu ni matigirwo muno hindi ya mau makigia hinya wa gukirora micii yao no gutire haro kuria gwitu Nyeri kujuge kuri thayo ni stereotype na ni stereotype thiaga ikahana igetamba muno na ni bunge juga andi wa Nyeri ukona andu mamba gutheka ni mamundu ne gutakire mundu uri wahurwo ithuĩ na tukiria hiku ithuothe athuri aitu gutakire muhu no mheshimiwa ni tuonete deine wa TV ona auga ati ni thie tutuma kuone kiugo ni mathuri ni mahuragwo Nyeri ni athuri matiganire na wira wao ikane atumia moire wira wa athuri kituge haro cia micii njega muthuri ti wega hure mutimia na mutimia ti wega hure muthuri kwanza riu taithwe atimia ni turarugama muno ati haro cia micii ithire domestic violence ona ni turahitukirie watho kuria bunge wa ukeni na domestic violence gutire mundu fataire kuhura uria ungi utige twika ati turiuragira Al-Shabaab fara wo kanyumba gakora Al-Shabaab iri guku nyumba gwaku ucio hauti hega no juge fiu na kinyi kuria Nyeri ako kuri micii ri thayo akorwo kuri mutimia utagagutiga ni mutimia wa Nyeri riu andu matigeti wenda kuhikania uhikie mutimia wa Nyeri akurorere mucii waku ndagagutiga uriumagira bara we muthuri mwega na gutiri haro no haro cia micii kani Nyeri kani Samburu kani ku ikoro itari ho na inywa andu a media mugitige gutukua uru na athuri aitu riu aria maranyuaga njohi ni we president Nyeriga gukiheana directive ati tuthie turuwe na njohi iyo ni tuwite na weyo njohi nayo ni ratumaga haro cia micii no mheshimiwa Nyeri twitikanĩrie njohi ni cokete muno na ritie iguru muno Johine joku muno na nituraria ginya na county government ni undu wa licenses ici cia ba kituge ni maracokire marakiana license ni makwendo makabalance johi ni njega baada ya kazi na johi ungenywa johi ya kweburudisha oria tokolire maguka maitu makenywa marikia kulima mundu akanywa girathi imwe girathi igini johi iria njuru nino tureta second generation na illicit brews na johi iria ya badala ya kazi no kuli mundu nyuaga badala ya kazi andu aguthi wira gakinywa johi iyo niyo turenda turuwe nayo na ni tani kuria Nyeri ni ndirarwa muno twambiririe rehabilitation center nigethe kurwe ikirora maundu macio ma johi na ikirigita aria makinyuite muno na tukirua na thina ucio hari aria matwikire addicts no na yo thirikari tuteithie na mwena wa security license iria ikuheanwo ikuru ile license andu makaiguanira gicagi kimwe kana broti imwe makwenda bashigana ne gukoretwo ninge na uhoro wa insecurity muno mwena wa Nyeri ukaigua mujoria fulani ni orago na gutire kindu gia kuo hihi niki kirathi na mbere mwena wa Nyeri
ni tukoretwo tukiuria chairman wa security county ayikora wari county commissioner na aya deputy county commissioners na OCPD na riu raini the security ni turamera marore muno uhoro cio wa security ya kuria Nyeri ni maundu ni mathukite ya kuria andu aingi manyititwo gate-ini ciao andu we ni mahuritwo na kuri mwarimu oragirwo manager ukaigwa wa kahua ni tugite na kiha kiu ginya ng'ombe kuri hindi ng'ombe ira yitwo na kuumathira ni tukoretwo tukira county commissioner arwe na nacio mararehe thina ucio na ni aratwira ni moete makinya maria magirire na muno ni kuragite na andu mena mishinga ko no mahote kunina gangi icio irarehe thina no makorwo magicokia security haria yagirire no kipindi giki kia December ketuge kuma mweri wa December oguo guka na guku thutha ni ndona tamageretie ta riu tene kabere kariho kurari na mo cases no thutha uyu riu ni marathi makininaga incidences no tutirenda incidents ona imwe turenda manine ciothe nigetha gugikorwo kuri kundu secure hihi ni rio koigwa ati county ingi ciina ngucanio cia kiuteti no wonaga Nyeri tari mwe iria igucanio nene muno makiria gwitu na kono I mean gutikire county njega kigucania no gukire na ira kigucania makiria kuri ginya tukionete TV ni itaruranite itu nere gucanio we hanini no o uria turathi tugikuraga gi siasa no gucanio we rathi githiraga o uria turathi tukimenyanagira tatongoria no gu haro icio irathira riu rimwe na rimwe ndirona haro icio tari teething problems andu ni mathurwo andu ni eru na niwe katiba eno ni jeru ni hindi andu maramenya county government yajagia mwena uriku national government mwena uriku women rep giti giake kiriha riu tondu ni turathi tukimenyaga na katiba tukimemenyagira uria kwagirire haro icio ni iguthira gwitu Nyeri na ginya kuria county iria ingi ikiriho juge ni mathina ma katiba jeru na nie no hoe muno ati atongoria magithurwo magakorwo makirutithania wira hamwe nima haro ya county haro ya atongoria ni tugiragia ukuria uthie mwena uria county rarwa ndingigia development utadi gwitu ithwe andu aingi ni moe kumiriria dionete haro icio nyingi tiga riu ni gukugieta riu no nyende ko county government itu ituotaga guikara thi toria tawe watho uria wa sang wendaga atongoria magaikara thi mari hamwe murema gone guikara thi niki ni harienda hoke scientist okia kirore ni nakui kogo hena gathina ke hona utongoria wa Nyeri tikaraga thi ketuge ginya na county government no riu ithwe kuma senator na members of parliament ithwe riu haro citu ni ciathirire kogo thina ni governor direnda kuga uguo muno no ni county government no twende tucokanirire atongoria othe a Nyeri nigetha tuhote gutwarithia tukirikireria hena ngucanio ya barabara era umakeno ithie ginya haria Marwa ni kurendekana igere ninge Murang'a hi kuringana na weri we muikari wa Nyeri urona iguteithia ikari ya Nyeri yagera mwena uriku ithwe fara ni gututeithia fara no igoka Nyeri kana ni ona ngigera mwena uyu wa dual carriageway ya mbere ya thimitwo kuma Keno ginya Sagana na no igoka Nyeri na aya andu wa Murang'a ni marauga tauni yao ni gutigirirwo yaga fara yake yaga kuingira president ona uria augire fara yo reke ma engineer mathie marore na makeri design regi na ni tari wishi shirakirwo Nairobi turona ginya bypass no kona uhoroni wa bypass dio tondrani dikire engineer wa fara eke ma engineer matwire uria magwika ni undu wa concern yo raumira Murang'a na ni undu wa kwenda dual carriageway okay no ri utani dingienda turuwe fara yo etwe gukwa mareke itwabe tuiguanire nigetha fara igukorwe giuka tondu ithwe andu a Nyeri ona turoragia president haha naho karati na tondu riu ni hagite jamu nyingi muno naho ni hakwenda dual carriageway nigetha tutige gukwama kuri mundu raikara karati na ginya ithaa rimwe wetereire jamu ya kumira nigetha ugicoke uingire highway ko highway kamwe na kauno kabe kahingurwo hau naho no tuone hari hega no ithwe fara tungiuga yuke aya mararua Murang'a na Kirinyaga maiguane fara ikorwe giuka na itanarikia ne hali hadu gweta kuririkania andu aitu na muno atimia makaumira mweri 5 kuria Mukurweini hospital nigugakorwo na kliniki ya guthimwo cancer na guthimwo diabetes guthimwo cancer ya nyondo cancer ya cervix na ginya prostate cancer na atimia aria mena miaka 50 ni mageko test ile twitaga pap smear so hoya atimia makaumira kuria Mukurweini district hospital muthenya wa mweri 5 kuma thaa imwe cia kiroko ni tugakorwo twina kliniki ya medical mweri 5 wa gatatu na ndimere ogima wa mwiri no turalora na andu aitu Anyiri tondu aciari akwa no marona ona odi mageithirio haha na njire andu aitu 2017
matiga ke diganirwo dio kinganganyiro haya hari mundu ariti horo wa 2017 no ndienda kuhutia hau kuri maugite 2017 twi hamwe nawe muheshimiwa na hari ange maugite 2017 weterere tuwikia kogo ni kubana tsano yo kumade itheria machoke mwena wako makahe kura legio muno makiria etago muheshimiwa Priscilla Nyokabi kuma kuria mwena wa Nyeri na ni atwira maundu mega na maige ma uria uthi wa na mbere urathi na mbere na mwena wa Nyeri na auga agikorwo ni weciragia gukorwo ukienda kuhikania mwena wa Nyeri gutire bara na wako he mutumia utaga gutiga ni wa Nyeri uria gage gutiga kana ataga gutiga hau ni wahoka ukemenyera niguo mweri 5 andu makeyumiria nigetha makorwo magithimo gwicira mweri 5 wa gatatu thank you muno makiria ni guka twakena muno thank you tatu tuhumuke rohani